Famĩlĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ ikoragwo ikiongerereka o mũthenya, no rĩu kũringana na Minista wa Labour Ukur Yatani augĩte kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩrekereria maumĩrĩra ma ũtari wa famĩlĩ ici, ũtari ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania. And we are going to release this report in the next few weeks so that now we can design appropriate intervention measures, having the clusters and also looking at the various categories of vulnerability of families on the streets. Itanya rĩa thirikari nĩ kweheria famĩlĩ ici ciothe gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022 na mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke. Yatani akiuga gũtikoretwo na njĩra njega ya gũtwara famĩlĩ na ciana ici ceceni-inĩ cia kũgarũrĩra mĩtugo na nĩkĩo ikoretwo ikiongerereka o hĩndĩ. For some reason, the policy has not matured to reach a level that there's clarity on what they are expected of them in terms of visioning. So we are working on a draft and we hope that the new board will run with it. Yatani arĩtio warĩ mwena wa Naivasha kũrĩa atĩtĩrithĩtie bata wa mĩtũrĩre ya famĩlĩ ici, na ihinda-inĩ o rĩu arahingũra kĩgomano kĩa bodi ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthondeka mawatho marĩa megũteithia harĩ kũrehe ũgarũrũku wa mĩtũrĩre ya famĩlĩ ici na kũgarũra mĩtugo yao. What was done 2003 is really just a draft roadmap on the kind of framework of interpretation. But we want to come up with something modern, something inclusive, something that captures the aspirations and the spirit of the Constitution of taking care of these people. Lina Jebi Kilimo, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno, augĩte nĩ meharĩirie harĩ gũteithĩrĩria ciana ici nĩguo gũtigakorwo na ciana irorũra mabarabara-inĩ. We are going to count on each one of us to play our part in reintegration of these members in society to help our government, who has now owned up to say that for a long time we've just left this sector to people of goodwill or religious institutions to just address their plight. Ngiribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.